na meharĩria ma mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo marĩkĩte tũgĩkinyanĩria tarĩki 5 mweri twerekeire. Nigitio kinene gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi tukuihurire maria twatinda tugikuhaririria muthenya wa umuthi na tugukorwo tukimemerekia twina Nyambura wa Musha uria uratwathirira na njira ya ciko. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Twitikirie twambiririe na ciegi uteti wa ciama ngũrani cia kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri nĩ weyumĩririe hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩkĩ kũhinyĩrĩria bata wa gũkorwo na ciama nyingĩ cia kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩkĩ mũgarũ na ũrĩa makoretwo magĩthingatwo macibunje na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya aratũtarĩria ateti aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ mwaka ũkĩte hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti kana ciama. Harĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ igũtha inene harĩ mĩeke ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra ciama ngũrani cia kĩũteti iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Mũgarũ na ũrĩa Ruto akoretwo akĩmathingata maibunje na kũingĩra kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tukishajipanga kwa hiyo mambo, kila mtu aende kwa chama yake akapigie chama yake ndebe. Kila mtu aende kwa mlengo wake. Mimi si wa mlengo wa Kĩũnjũrĩ kwa wakati huu, lakini sisi ni marafiki. Hĩndĩ ya ihĩta nyama igayanagwo kũringana na ngui iria ciahĩta, kana tiguo? Koguo akorwo wĩna kagui gaku ga kũhĩta rĩ, twarana nako. Mwisho wa wananchi tarehe 9 mũgakorwo mũbangĩtwo raini ũrĩa kwagĩrĩire. We should not perceive any party leader as a threat to the existence of our parties, because our parties should be driven by our ability to come talk to our people, convince them and make them rally behind the agenda our political parties are fronting. Othe aya megũcemanĩtie hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũndũ wa nyũmba ya mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ, kũrĩ ona thengia wa mĩrũgamo yao ngũrani ya kĩũteti mahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũtetera mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩthurano-inĩ. Na ũguo mũratũcokanĩrĩria Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na Mheshimiwa Martha, ũguo nĩ wega na ũguo no ũguo tũgũthiĩ na ciama no tũgũikara. Niĩ ndĩ gwakwa Jubilee, ndekwo njikare Jubilee. Mheshimiwa wa TSP aikare TSP. Rekei twaranĩrie na twarie maũndũ marĩa makũhota gũkũria Mount Kenya, tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũtikarwe nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ arũgamĩte kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Wale ambao wana vyama, I think I want to tell you to go back and find out why parties are formed. Parties are formed to get power. Maya nĩ orĩire kĩama gĩa TSP kĩgĩte na igũtha rĩngĩ thutha wa mũtabarĩri wa mĩhang'o ya kĩũteti John Methu gũthamĩra kĩama kĩa UDA. Gũkũ akĩhinyĩrĩria tacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũringana na ũrĩa mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua ũkoretwo ũkĩmwĩra. Makĩria harĩ itanya rĩake rĩa gũkahũranĩra ũseneta wa kaunti ĩno gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nyingĩre kĩama kĩa UDA nĩ amu nĩ thutha wa kũria na gũconsult andũ aitũ a Nyandarua na ngamoria mangĩenda kana tondũ marauga nĩ mekũhe wĩra wa gũtuĩka seneta wa kaunti ya Nyandarua, makanjĩra we wĩ mwega no ningĩ no nginya wĩingĩre kĩama kĩrĩa kĩrendwo. Nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Handshake Imara nĩ kĩanĩrĩire itanya rĩa kwambĩrĩria mũbango wa kũngania thaĩri cia kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Makiuga akoretwo arĩ mũhĩnga mũnene thirikari-inĩ ya President Kenyatta, ũndũ ũrĩa mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Stanley Kĩmure augĩte ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thirikari ya President Kenyatta. Deputy President tũtiramwĩra resign rĩu. Turenda kwambĩrĩria mũbango wa kũngania signature cia kũmweheria. Nĩtũkoretwo tũkĩmwĩra ehere obici areke wĩra ũrutĩke. Mwaka wa thira ũyũ rĩ, tamu ĩno maheirwo na president wona ya thirarĩ, akorwo nĩ akenda gĩtĩrĩ nĩ agoka kuga nake kwenda mũndũ ũrĩ mũiguaga kana mũndũ ũtamũiguaga. No ithuĩ harĩa tũkinyĩte rĩu turauga
tutikwenda kumuona ofici na tondu tutingithi kumuruta bururi ni uri watho turenda kuhuthira watho ucio. Kwetu inaonekana ni kidogo, lakini inatosha kufanya hiyo kazi. Ngiribotera Kameme TV jitego mora wagunya. Aciari thukuru-inĩ wa imwana wa Aboni mwena wa Muiga kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marũrũnganĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũcio kũnyarira ciana ciao kĩmwĩrĩ. Kũringana na aciari aya, mũrutani ũyũ akoretwo akĩagania ciana cia imwana thukuru-inĩ ũcio na gũcoka kũmarutĩra mũkana wa kũmoraga wona mahithũria ndeto ĩno. Kũringana na aciari aya, mwarimu ũyũ akoretwo akĩagania ciana cia imwana thukuru-inĩ ũcio na gũcoka kũmarutĩra mũkana wa kũmoraga wona maria ndeto icio. Na mimi nilikuwa na mwogopa, sikuwa na advice, so nikamkuna. Sasa nikiendelea kumkuna pia akaniambia nataka kuona sehemu zangu za siri. Sasa pia akaanza kunimassage sehemu zangu za siri. Lakini katika hiyo harakati ndio alinisodomize. Hiyo wakati ilikuwa on February 2020. Sasa kuanzia hapo akaniambia hiyo jambo limetendeka huko nisiwahi ambia yoyote, na ikiambia yoyote maisha yangu itaharibika kabisa na nitakufa. Sasa nikongojea pia akatoka, niambia nataka kushika. Kaniambia toa, akanikaribisha saa karibu na yeye kabisa. Ndio mimi nikamshika, nikapiga nduru, nikashout sasa. Sasa vile nimemshika hivi, ni mkubwa hivi, akarotate. Sasa nimemshika hivi akazungusha hivi, sasa nimemfika akaanguka hii side nyingine. Ukihana uguo, aciari aya nĩ morĩtie Minister wa Gĩthomo George Magoha eherie mwarimu ũcio thukuru-inĩ ũcio, makiuga matigwĩtĩkĩra kuona ciana ciao iria irĩ mĩciĩ na iria ikoretwo ikĩgerwo ngero nĩ mwarimu ũcio ikĩũrĩrwo nĩ gĩthomo. Wega mũno ũndũ form 3 agokaga na mbemwe na maski akoyaga maski njega no rĩu hinda rĩrĩ ona tukire position 3 nĩ tondũ wa kuguoyoa atũraga njĩra nĩ arario nĩ mũtwe ona kinya thĩ cukuru. Wabici ciothe nĩ imenyete nĩ twathitangire ũhoro ũyũ wĩ borithi no matirĩ maroya any action. Mwarimu arĩ o wabici no arathomithia no mwana arĩ o mũciĩ, ciana irĩ mũciĩ, syllabus no ĩrathiĩ na mbere, ciana ici cigathoma rĩ, justice ya ciana ici ciĩkũ? Ta ciumia igĩrĩ hĩtũku, aciari erĩ nĩ mandĩkithirie ndũmĩrĩri kũrĩ wabici ya gĩthomo mwena wa Kĩawara Kieni, o ũndũ ũmwe na kũrĩ honge cia ũgitĩri, makiuga gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩkinyũkĩtio kũrĩ mwarimu ũyũ. Ũndũ ũcio nĩ ũratũgirithia mũno. Nĩ tũrahoya ministry ya gĩthomo ĩcirie ũhoro wa maũndũ ta maya macukuru-inĩ, na mũno principal ũyũ ĩcirie ũhoro wake tondũ nĩ agũthĩnia ciana nyingĩ, tondũ nĩ ndakorire kũrĩ na kana kangĩ ekĩtwo mĩtugo ĩyo. Stephen Maina na Jacinta Wangari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ ũcio maugĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa makinyĩirio nĩ ciana ciao nĩ atĩ mwarimu mũnene thukuru-inĩ ũcio akoretwo akĩmeta wabici-inĩ yake na kũmanyamaria kĩmwĩrĩ na kũmarutĩra mũkana wona mageria kũheana ndeto icio nĩ akũmoraga. Tukarigwo ciana citũ twacitwara cukuru kaĩ itarĩ andũ macigitagĩra. Angĩkorwo ũrĩa wagĩrĩirwo kũgitĩra ciana nĩwe nyamũ ndĩani, nĩ ũrauga atĩ akamwo nĩ ciana ituĩke nĩcio iramũkũmũkama ta kũrĩ kũndũ iria rĩratwarwo ndĩri. Mwena wake OCPD wa Kieni West Ahmed Ali akiuga nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ aciari, gũkũ akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria baranginyo wĩgiĩ gĩko kĩu. Tulipata ripoti ya kwamba kuna mwalimu principal wa Amboni ana molest watoto, na walikuja wakapiga ripoti na tukavisit na tunaendelea na uchunguzi. So far uchunguzi uko in advanced stage, na tukimaliza we shall make arrest. Ngiribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Amboni gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Nĩ mũrutani Kĩmaramari, tũgakĩhoya ikinya nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtacũkio nĩguo arutwo acio hamwe na aciari makĩone kĩhoto kĩao. Aikari a itũra rĩa Ndonyero igegania Gatũndũ ya rũgongo marokire kũrũrũngana makimenereria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrekwĩrwo aroragirwo nĩ andũ a nyũmba. Gĩko gĩkĩ kĩambũrũrĩte marakara ma aikari makiuga ũyũ nĩ mũndũ wa kerĩ kũragwo ngucanio-inĩ ya mũgũnda wa bamĩrĩ, na arĩa marekwĩrwo matirĩ maratacũkirio ikinya o rĩothe.
kurokire gicanjama itura-ini ria Ndonyero igigania Gatundu ya Rugongo, na o ni thutha wa aikari kumomora na kumudia mwaki nyumba ya mutumia umwe uria urekwirwo kuraga muthuriwe. John Gathoni arakuire akiamukira urigitani thibitari-ini nene ya Thika, na o ni thutha wa kuhurwo bara kiundutho ni mutumia wake ngwataniro-ini na murio umwe wa aikari aria makuhiriirie mucii gwa Gathoni, akiuga mucii uyu nduragaga inegene. Amurire atiriri muthuri kwamba ria karari niki ureka kuo muthu akimuria ringi kwamba ria karari niki wikaga kuo ni urendirie miti yakwa ndoima ndinjera mwaka mugima gwicoka ndiuka murwe ndikura nake oimire agiuka akimwira we ni uraire radio yakwa nake baba wake mucokeria atiriri nie maita mere tu nie no kuma hindi yori nie no inegene ria athirire na muigana no kiigana ya mbere marambire maramutheca na kahiu mamutheca na kahiu ndiroka ndiraiyirwo na haha kianda haria hikite ni andu a haha itura ndireta tata marieri na muthuri umwe wa nyumba turaingira guku nyumba turaruta mwanake ucio akinungira guku nyumba tondu araitagira mahira haho haria maramuthecete na kahiu. Kihumo kia ngucanio ici ni mugunda wa Ikenya uria mutumia uyu na murio matuire manyoteire kwigwatira, na riri tirita ria mbere aya eri gukorwo magikwirwo kugera ngero ta ino. Thina wothe umite o mugunda uyu tondu maturite moragite o andu mambiririe ithe woyo na aringairwo haha uguo makamuigira gitira no thina wothe umaga mugunda gutiri undu ungi. He mundu rahuthira ukora muingi muno na kuhuthira ofici yake tondu nginya aikone aroka gutisha andu a family guku nginya na ngari ya thirikari ni mitugo miuru muno yo tondu kana ngari yo amirugamitie haha ina full uniform na andu a family the batikware migindu kiuru ngari ona yo ni misuse ya ngari ya thirikari. Hau kabere aya eri no marekwirwo guthugunda njama iria yacungiriirie Gathoni kuohwo kwa ihinda ria mwaka umwe na arakoretwo acoka mucii ihinda ria mweri umwe tu. Aikari aya ni mehitite ekwirwo aya matigucoka itura-ini riri magikuwa ati ngero cia muthemba uyu ciaya gukorwo no iguthie na mbere. Undu uyu ni uturakaritie na ni ututurite twaririkana gikuo kia baba uria baba akuire gikuo kia ruo na riu ningi giki ni gikuo gia keri tutue gia gatatu ningi no gukorwo eho. Riu uthuthuria ni wambikitwo maabitha a borithi magikinyia mucii gwa Gathoni niguo gutwiria uma wa niki kiracungiriirie gikuo giake. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti yake hamuno makiria muoyo na indo ikirite muoyo kana indo na migunda ni gikirite muoyo tugakihoka ati ndeto yo ni gukorwo igithuthurio na kinyi twitikirie twambe tugithumure oro hanini ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na maria tukiri na muthini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. We kotanyitagira guku we ndume atiriri wa kanyuge out is going gari not yaku close the door mnaona mweri riri mweri igiri mweri wa October thenya cio tuku niguo nduru igekwo na he muhotani umwe ukanagero ngari riku ino no shock ino tathiete handu etagwo zero mileage thie hara ha M-Pesa yes lipa na M-Pesa pay bill 777 account hinya witu account account niwe yo kira Kameme riu amount ri no wikire ciringi kuma 50 bob guthie nginya ngiri imwe. Ino ni kampuni ya Greenland Housing Development Limited tukondo gwetagwo Makongo tonda utwara emwe ngomo nginya kuria kirima mbogo. Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20 uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyitanitie Garissa Road na Kangundo Road na ni ho mugunda witu ri. Yes, mwere ndakinya ngure ndoka very fast ndahetoka gatauni karetwo ndonyo sabuku
na gaikaretwo chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona mburoti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira na turakohe na ofa ya ciringi 280 wihike stanathira tuhurire thimu na no tucere ofici-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ria Lexo petrol station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Kwa majina ninaitwa John Wanjala wa Hungu. Jina la mtaani naitwa baba yao. Niliwin trip ya kuenda Dubai. Na ni trip ambayo watu wengi tunatamani kuenda Dubai lakini hatuwezi. Tatua tatu ni rahisi kama 1, 2, 3. Cheza sasa. Nenda kwa M-Pesa Baby. Weka 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ann wa Chege. Chege nĩ mũthuri wakwa. Rehera mohiki ma kĩrĩu maũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ hamwe na magĩkũrinũ. Na nyumĩte kũrĩa Kinangop no njikaraga Kasarani. Nĩ wakĩigua nĩ mũndũ ti Chege na nyarari yake gwĩtwo Wangũi kana Ani. Acio nĩo marakorwo magĩtũthondekera igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. In the meantime, ndũreke ngacogothe nyarari kũrĩa bara yayo kũngeithĩka. Tugagicokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro ni kuma na gicanjama moshari-ini ya JM Memorial mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua thutha wa family imwe koga mwiri wa mwendo wao gukirikana mwiri wa mutigaire uheanirwo kimahitia guku family ino igiukirira aramati ya moshari ino ni undu wa kwaga uigiririki wira-ini wao. Kuringana na ripoti iria twamukirite ni ati kuma kuri aria marerikana guthie na mwiri utari wao ni ati marokete moshari-ini no muthenya wa ira na kurikia maundu mothe na kuona o matietikiritio kuona mwiri marehokire aramati a moshari no mamekirire mwiri ithanduku-ini onao ni undu umagegetie muno magikwa haha niho maundu mothe marahingicanire. Francis Mwangi wa Wawira niwe wina ripoti no makiria. Kiroko gĩa tene nĩrĩo famĩlĩ na arata marokire moshari-inĩ ĩno marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa kuoya mwĩrĩ wa mwendwa wao na mathiĩ naguo makaũhurũkia mwena wa Ngorika ĩndĩ matũngwo nĩ maũndũ matakwĩrĩgĩrĩire. Wathi matano nĩ tuokĩte tũgĩũka mathiko mathaa marĩa twendaga kuona mami tũkĩrohe mathaa marĩa mũndũ onagwo nĩgetha fridge ĩkorwo ĩtarĩ njakie tũgĩũka tũkĩendete tũmũkora arĩ handũ ngoroba-inĩ no nĩ rĩrĩa tũkinyire gweta no Esther twaneana ithandũkũ twana ni mambia kudire makadire matiratwira niki hacoka atika test ore weku ni Esther wa accident. Andũ a famĩlĩ ĩno nĩ maratarĩria makĩria kĩrĩa kĩmatũngire ũndũ ũrĩa ũtanamakenio na hanini. Turoria mwĩrĩ na nĩwonagwo maita matatũ rĩ kaĩ ũgĩkorwo maita matatũ arĩa makonfamire mwĩrĩ ũrĩa rĩ maregire kũrora nĩkĩ na mamenye tiguo nĩgetha makĩũtige na ningĩ mathaa matũrerwo tweterere tũngĩeterera na ũkorwo tiguo rĩ tũrĩcoka twĩke atĩa thutha mũtheri nĩkĩo ciũrire tũreũrĩ na twĩna machungu mũno nĩ ũndũ andũ acio gwĩta thigari ciũke cimadefendi. Famĩlĩ ĩno nĩ icakaĩte ndeto ĩno makiuga nĩ ũndũ wa kĩeho ũndũ ta ũyũ ũkĩhanĩka o rĩrĩ nĩ kũrĩ na arĩa mabatiĩ gũthũrima mĩhang'o yothe ya ũheani wa mĩĩrĩ moshari-inĩ ĩno. Moria ciũria matiraria director araria ũru biũ arauga twagĩrĩire gũthiĩ kwĩ OCS ngoria atĩrĩrĩ kwĩ OCS nĩkuo tũraigĩte cũcũ kana moshari nĩkuo ĩ haha. Kũringana na riboti iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ arĩa marerĩkana gũthiĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩ atĩ nĩ marokĩte mũthenya wa ira moshari-inĩ ĩno na kũrĩkia maũndũ mothe na kuona matiĩtĩkĩrĩtio kũrora mwĩrĩ marehokeire ũramati wa moshari ĩno kũmekĩrĩra mwĩrĩ ithandũkũ-inĩ ĩndĩ onao nĩ magegete. Maratwĩra thibitarĩ yagĩrĩire kwa thaa 2 mahinge thaa 8 nĩguo tũroria atĩrĩrĩ
aiko batie kwa kuma thaa 2 na marahinga thaa 8 icucu angicoka oke thaa 10 tukumuroria ku. Ona gũtuĩka mwĩrĩ nĩ ũhotire gũkorwo ũgĩcokio, no kwĩyumĩririe thigithigia no ũgũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ngarama ya thabarĩ ĩyo yothe. Ĩndĩ bamĩrĩ ici ikiuga ngarama ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkuithio arũgamĩrĩri a mocarĩ ĩno, makĩongerera na kuga matingĩenda ndeto ta ĩno ĩkahanĩka rĩngĩ. Management ya thibitarĩ na director ajibike wĩra-inĩ wake na agerie gũkorwo mũndũ kĩabu na njĩra nene mũno, tondũ nĩ ngarama, tondũ ongorwo nĩ andũ angaria megũkomboretwo nĩ arakaru na nĩ marongerera mbeca icio kuma kona niguo muturire urituhire. Meria gwa gicanjama kia umuthi ni githomo gia guthomithia arũgamĩrĩri a mocarĩ ĩno atĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora mĩĩrĩ wega mataheanĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mocarĩ-inĩ ya JM Memorial Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ni naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tugitigana na icio cia kaunti ya Nyandarua, tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria kiharo kia Wanguru mwena wa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiria gigatabanĩrio mambura ma mashujaa riu kirorete kurikirira. Ni ndeto iria irekereirio ni mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ no gũthũrima harĩa meharĩria ma mambura maya makinyĩte. Kĩbico augĩte gwĩkinyiria tarĩki 5 mweri ũkĩte nĩguo makoya kĩharo gĩkĩ nĩguo mambĩrĩrie gũkigemia. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ no Wainaina wa Kiarie na ndeto ĩno makĩria. Icera rĩa kamĩtĩ rĩhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũharĩria mambura ma mashujaa na iria tongoragio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico rĩambĩrĩirie mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa megũthũrimaga waki wa thingira mũnini wa iregi o ũndũ ũmwe na mabarabara marĩa marakwo mwena ũcio. Kuma hau Kĩbico na kamĩtĩ yake merekera nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Wanguru mwena wa Mwea kũrĩa mambura ma mashujaa magatabanĩrio tarĩki 20 mweri twerekeire. Twambĩrĩirie Kĩrũgũya kũrora wabici cia county commissioner na kũrora nyũmba ya county commissioner, tondũ nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nyũmba ĩyo ya county commissioner mũthenya wa celebration nĩgetha akorwo ĩkĩhũthĩrwo kũ-host ĩrĩa ĩtagwo state luncheon. Ugu ni twamirora na twarora mabarabara ũrĩa marakona improvement ĩrĩa ĩrekwo Kĩrũgũya. Kũringana na Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, kwa ihinda rĩrĩ kĩharo gĩkĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa 80% na gũkinyĩria tarĩki 5 mweri ũkĩte waki wakĩo ũgakorwo ũrĩkĩrĩire kũrĩa rĩu makambĩrĩria kũgemia. Twĩ National Celebration Committee tũrĩiganĩru na twakena tondũ wĩra ũyũ twaũtara wothe overall ukinyĩte ta 70-80% na twĩhete deadline ya kũũrĩkia mweri 5. Kĩbico nĩongereire atĩ kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 10,000 no ĩndĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ magetĩkĩria ona banini ya mũingĩ na acio angĩ magakorwo makĩrũmĩrĩra igongona rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa andũ makĩria ya 10,000 no tũtingĩhota kũrehe andũ 10,000 kwĩna COVID. Ũguo nĩ tũroiga wakorwo na andũ maigana ũna kũringana na ũrĩa tũkwathwo nĩ Ministry of Health. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũria atongoria marehe andũ representation. Kĩbico nĩongereire atĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩa gĩbũrũri na rĩrũgamĩirwo nĩ thirikari nene no kũrĩ na mawĩra marĩa matigĩirio thirikari ya kaunti. Committee ya national government no rĩrĩa tũrathiĩ kaunti-inĩ tondũ kwĩna mawĩra marĩa kaunti yagĩrĩirwo ĩrute na kwĩna mawĩra marĩa national government yagĩrĩirwo ĩrute, no tũngĩtara scale wĩra ũrĩa mũnene ũrutagwo nĩ national government tondũ nĩ ũrona kura gũkũ, nĩ ũrona Kenha gũkũ. Tarĩki 5 mweri twerekeire nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩgacoka nĩguo kwamũkĩra kĩharo gĩkĩ na meharĩria ma mũthĩ wa mashujaa mambĩrĩrie. Ona to andũ a Kirinyaga kaunti iria ingĩ ona citigakorwo na national celebration ĩno no ĩgakorwo kuo mũthenya ũcio na ona arĩa angĩ me Mombatha me Gĩthumo kũrĩa kũngĩ magakorwo makĩmĩonera TV-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Wanguru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.
Gicukiro kia mirigo kia reri kuma mai mahio nginyanagia tauni-ini ya Longonot mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ni kirikitie gwakwo. Kuringana na murugamiriri munene ruhonge-ini rwa reri Philip Mainga, reri iri ikuagira mirigo kana iri kuagira mirigo kuma mwena ucio ni guteithiriria hanene gukua mirigo kuma Naivasha nginyanagia mabururi turigainie Uganda na Congo. Mihang'o ya waki wa reri ya makiria ma kilomita 24 kuma mai mahiu ya gicukiro kia mirigo nginyanagia tauni-ini ya Longonot kaunti-ini ya Naikuru ni irikireire. Kurikirira kwa waki uyu ni guguteithiriria kunyihanyihia ihinda inene riria mirigo ino yoyaga kuma gicukiro-ini kia meri kia Mombasa guthie mabururi-ini turigainie Uganda na Congo. Akiaria hindi ya guthurima reri ino, murugamiriri munene ruhonge-ini rwa reri Philip Mainga ni ugite ni mekwambiriria mihang'o ya kurora wagiriru wa reri ino mbere ya mambiriirie mihang'o ya gukua mirigo mweri-ini wa 11. We are starting to test the line from tomorrow. God willing, by the first week of October, we will start our trials on the line to make sure that we prepare for the commission of the line in the month of November. Niongereire kuga kuma mwaka-ini wa 2017 nginyanagia umuthi ruhonge ruru ni rukuite makiria ma tani milioni 4 magitanya kuongerereka na gikiro kinene kia mirigo iria irikuagwo thiku cigano na ciguka. About 30% of transit cargo goes to the region. So one of the inefficiencies that we have had is this link connecting this place so that we create efficiency for the region. Kurikirira kwa mihang'o ya waki uyu gukite thutha wa kamiti ya bunge igie kigina gucerera gicukiro giki ikienda guthurima mihang'o ya waki uyu uria yatabanirio undumwe na kigina kiria kiahuthikire mihang'o-ini ino. We as parliamentarians are looking into it and investigating whether this is cost effective or cost benefit analysis of it. We want to see that it has actually delivered what it is intended for. As we said, the railways have had more than the unfair criticism, more criticism because of the amount of money involved. But I think, as we said, no country in the world, Britain or even inclusive of Germany, has ever made profits. What they look at is the social profit, the social cost, the social development. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Aya ni thengio muno makiria mutuhei mwerekera aranjira tukorwo tukiinikiriria ikereka ria keri ndugagibashie mitambo tutirikitie gukuihurira maria mothe tukiri namo thiini wa kiondo gitu tukire nakio kibemba-ine ndugagithi kuraihu nitugucokereria. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũtwarithie Probox njerũ rũciũ. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Zion, ngoro-inĩ Zion. Oh yes,
rita rĩrĩa ndĩraigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13 mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ mburoti-inĩ icirĩ nĩ bo thitima-rĩ eno nĩ ibasirĩ tigwetherera kĩrĩ waya naguo thogora rĩ tutinangĩtie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Rũirũ Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling centimetre. Tugacokereria oro ringi makiria matwarithia magana meri a tuktuk kuma kaunti-ini ya Kiambu ni marurunganire barabara-ini cia Kiambu magiteta kunyamario ni maabitha nene ya kaunti ya Kiambu hindi iria mari mihang'o-ini yao ya ukui. Atwarithia aya marauga makoretwo makinyitwo ona matekite mahitia na gucoka gwitio gatagati ga ciringi magana meri na magana matano makiuga undu uyu ni umahinyiriirie na matingihota kuriha mathiri maria mari na mukwa ihinda riri. Matongoretio ni muikariri giti wao Peter Mwangi. Atwarithia aya a tuktuk ni mokireire maabitha kaunti-ini ya Kiambu makiuga matikoretwo makienda gwethera kihonia mathina maria makoretwo mamagumeire. Kuringana na Mwangi gutire wabici nemwe mataingirite magietha uteithio no handu-ini hake macokaga kurumirirwo ni maabitha aria mathukiirwo guthingatithia watho sekta-ini ya ukui kaunti-ini ya Kiambu na kumanyamaria makimetagia mbeca. Ni turemetwo kuruta wira ni undu wa kunyanyaswo ni thigari cia county government na kiuria kiria turorania ni atiriri Nyero ni atureheire andu na agiturehera mawabici twandikirwo andu ta 20 barabara ino urakora tukutuku imwe niranyitwo ni andu 5 ingi kanyitwo ni andu 5 kae kaunti ino itari na kundu kungi ngimatuma marute wira no ti gutumirwo andu othe thiini wa barabara andu mahuana mikora kare mahitie mariko mayatwikiire Nyoro. Priscilla Wajikore ni mwandikithini wa sako ino ya tuktuk augite makiria ma andu 7 ni manyamarite ni maabitha kaunti-ini ino kuria metagio gatagati ga ciringi 200 kinyagia ciringi 500 na wona waga kuheana mbeca ici ukanyitwo kuria ucokaga kurekererio na ciringi 2,000. Ni twaigire twetherwo mawira na ni tumetheire mawira na mawira maria tumetheire muthenya wa muthi matirahota kurutwo tondu ngari yo hindi ria ima kuma Kiambu nginya hae kuwa ciringi 20 kugo hindi ria mundu cia neana ciringi 100 kana 200 ndari kindu athukumite anake ucio gugikinya hwaini kana gugikinya muthenya ucio ena ngari yaku arambia irie nacio tondu ngari yo ni ya roni ndirahota kwiriha roni ndarainuka na mucara rucia karega kuroka wira. George Kigotho uria nake urugamiriirie rungiriru wa kimitugo sako-ini ino augite kwa ihinda riri ni magomeirwo ni moritu maingi muno kuona aingi ao no marariha mathire maria moete niguo mahote kugura tuktuk. Mundu ucio ni wira witu arenda gutugoithiria na twatara ndereba iria twina cio twina around 150 drivers andu aria tukoretwo nao tukiruta wira uyu uguo tungigwa mundu urenda kugia na itari gutugoithiria wira tutingigwa tukigia na horo ucio wa gukena. Riu ni morite gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro aingirire na kumaninira minyamariko ino kuona ona mbeca iria maretio ititeithagia thirikari ya kaunti ino indi ithiaga mihuko-ini ya andu kiumbe. Mr. Nyoro atu addressera mathina maitu na atuteithiririe tondu ona kurenda maundu macio mothe ni no tumuonie ndina record icio ciothe iria cikuhapena muthenya wa umuthi. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wahu wa Ngugi.
Uthuthuria wa postmortem mwiri-ini wa ndagitari James Gakara Mureithi ni utabanirio muthe nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Nakuru level 5 riri igongona ria mitha rigitanyo kuhanika mwambiririo-ini wa kiumia twerekeire na thutha ucio kurumirirwo ni igongona ria mathiko ma Gakara na ciana ciake igiri muthi wa keri muciini gwake Baruko gicigo-ini kia bunge kia Gilgil kaunti ya Nakuru. Kuringana na ndagitari wa thirikari wa maundu megemainie na uthuthuria wa miri Titus Ngurungo ni mareketie kuoya indo cia bata mwiri-ini wa ndagitari Gakara na cigatumwo rabu-ini ya thirikari ni undu wa gwika kana gutabania uthuthuria makiria. Mwandiki witu kuma kaunti ya Nakuru wa Ng'ombe wa Maina niwe wina ndeto ino. Thikũ igĩrĩ thutha wa ndagĩtarĩ Gakara gũkua kĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ ũthĩnjirwo nĩguo gũtabania ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nakuru mbere ya honge cia ũthuthuria na andũ a famĩlĩ yake. Tumeweza kumaliza postmortem ya ndugu yetu na imeweza kukamilisha sasa hivi. Lakini ripoti ya postmortem tutaingojea kwa sababu iko anda kwa DCIO na madaktari pia. Kwa hivyo baada ya kumaliza ripoti yao tutapata majibu. Kuringana na ndagĩtarĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ Titus Ngurungu ni marĩkĩtie kuoya indo cia bata mwĩrĩ-inĩ wa ndagĩtarĩ Gakara na gũcitwara laboratory-inĩ ya thirikari harĩ ũthuthuria makĩria. Tulichunguza miili ya wale watoto na according to the examination hatukupata any anatomical cause of death, lakini kile tulipata tu ni a prick on the body of the children, that's all. Na hiyo ndio tulichukua tissues na sinapelekwa kwa maabara ya serikali. Riri famĩlĩ na arata metereire maumĩrĩra ma mĩĩrĩ ya tatu aya kuma kũrĩ honge cia ũthuthuria. Mĩhang'o ya kũhurukia Gakara na ciana ciake igĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũbangwo kũrĩa kũringana na mwaria wa famĩlĩ ya Gakara Balton Njoroge. Atatu aya makahurukio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte mwena wa Baruko gĩcigo bunge kĩa Gilgil kaunti ya Nakuru. Tulikuwa na kusudia kwamba siku ya Sunday kuanzia saa 9 tutakuwa na mchango mfupi katika nyumbani kwake Mlimani apartment kwa hall. Alafu on Monday tutakuwa na kanisa ya wafu. Balton yahithũrĩtie atĩ mũtumia wa Gakara nĩ arĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ kũrĩa ararigitagwo kumana na kĩmako gĩa gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Ĩndĩ arĩ erĩ a nyina na Gakara hamwe na mũruti ũmwe wake wa wĩra no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Kwa sasa ako kwa state nzuri, ngaje tangu jana alikuwa na shida kiasi, akarudishwa akaweza kutibiwa. Ndagĩtarĩ Gakara ahithũkirio gwake atekũigua na ciana ciake ikuĩte ũtukũ wa gũkia kiumia kũrĩa atwarirwo thibitarĩ nĩ maabitha borithi na akĩrĩkana kũraga ciana icio na oho kũgeria kũyũraga na njĩra ya gwĩtheca ndawa ĩrĩa erĩkanire kũraga ciana ciake nayo. Ana tuliweza kutembea kwa vile vyombo waliweza kukusanya katika nyumba ile na tuliweza kuona kulikuwa na syringe, kulikuwa na dawa ambao sisi hatuwezi jua ni dawa aina gani. Thikũ ithatũ thutha ũcio gũkĩrĩ ũguo ndagĩtarĩ Gakara agĩkua wadi-inĩ ya arĩa marĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a borithi. Giribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru. Nĩ ngatho wa Ng'ombe wa Maina nĩ gũtũrehera riboti iyo na gũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikaire megemainie na mũtigairĩ Dr. Gakara. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, abitha ũmwe wa borithi gũkũ Nairobi nĩ yũkĩtie mũbango wa mwanya wa gũteithĩrĩria mũndũ wothe ũhahamĩtwo kĩmwĩrĩ kũgĩa na kĩhoto o ũndũ ũmwe na kũhonia nguraro cia mwĩrĩ na cia ngoro nĩguo kũgitĩra gĩtĩo gĩake. Elizabeth Derito akoretwo agĩtwarithia tabarĩra ya gwake kana ya gwaka gĩikaro kĩmwe kĩrĩa arĩa mahahamĩtwo marĩhũraga riboti, kũrigitwo na cira wao gũthikĩrĩrio oro na ihenya, kũmehereria ihera rĩa gũthiũrũrũka kuma wabici ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ magĩetha kĩhoto kĩao. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe na riboti ĩno.
ananishika kwa nguvu. Ciĩko cia andũ kũhahamwo kĩmwĩrĩ na haro cia kĩmĩciĩ cikoretwo cikiongerereka o gwakĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka mũhĩtũku bũrũri ũkĩandĩkithia ciĩko ta ici 5,000. Siku ikuwe nafika, babangu anakuja ananiambia tulale na yeye. Bradhangu akaenda akaambia mamangu, ndio mamangu akaenda akaripoti kwa polisi. Kĩeha nĩ atĩ ekwĩrwo a ciĩko ici cia magigi matioyagĩrwo ikinya rĩa kĩwatho. Rũhonge rwa borithi rũkĩorotwo nĩ kwaga gũtabania ũthuthuria bara nginya ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kĩhoto kwaga kuoneka. Borithi nĩo mahetwo mandate ya investigate, but makauga atĩrĩrĩ, police don't care, they scare us away. No gũkũ Nairobi ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area tũgacemania na Elizabeth Nderitu ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ makĩria ma mĩaka 24 na agatũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa mũndũ ũtũnganĩte na ciĩko ici ageragĩra. Mũndũ ũcio ndonire aragia na andũ ta 27 agĩgakinya igoti-inĩ. Hau nĩ harĩa cira ũrĩa ũtanorĩra njĩra kana harĩa atigana naguo. Na rũgano rũu rwĩ ruo tondũ ti birthday yaku ũrauga ũrĩa yahanaga. Ndũraria ũhoro wa honeymoon yaku, ũroka kuga ũndũ ũrĩa ũrekĩirwo. Ngoro yakwa ĩkatuĩka ĩkĩgĩa na kĩeha mũno nĩ tondũ wa ciana iria cikoragwo cinyitĩtwo, imwe ikanyitwo nĩ andũ aciari ao, ingĩ igathũkio nĩ andũ arĩa marutaga wĩra arĩa twandĩkĩte, ona angĩ makanyitwo na kũu bara magĩthiĩ cukuru. Nderitu tiga gũteng'erania na mĩici na ekinaĩ angĩ we erutĩire gũteithĩrĩria andũ aya kũhũthia thabarĩ yao ya gwetha kĩhoto. No ũngĩnyitwo kĩa hinya, kĩrĩa kĩũraga thĩinĩ waku, ruo rwa ngoro yaku, maithori ma ngoro nĩ thakame, ngoro nĩ ĩitaga thakame, maitho maitaga maithori, na no wone maitho makwa makĩrĩra, no ngoro yakwa na maũndũ marĩa me meciria-inĩ makwa ndũngĩona. P3 nyamũ ĩyo no ĩramũumiza, ndĩkũihũrĩrio police station, nĩ athiĩ ningĩ thibitarĩ, athiĩ ningĩ acokere story ĩyo rĩngĩ, na nĩ thibitarĩ nakuo no ta borithi tondũ kwambĩrĩria casualty, agĩgetherwo ndagĩtarĩ, nĩ akwendwo athiĩ lab, nĩ akwendwo arutwo, na haha arerwo atĩrĩrĩ na ndũgethambe. Na mũndũ ũyũ rĩ araigua ena gĩko mwĩrĩ wake na arerwo na ndũgethambe nginya rĩrĩa ndagĩtarĩ agakuona. Rĩu agĩkũrĩkana ta mũborithi ngathanĩtha na ũtana wake kũrĩ arĩ matarĩ ũhoti, Nderitu akorota rũhonge rwa magoti ta kĩhĩngĩca kĩngĩ kũrĩ macira maya. Mention ũmũthĩ, hearing in 2 months time. Mũirĩtu ũcio angĩkorwo nĩ anyitĩte nda agaciara, nginya cira ũgĩgoka gũthira rĩ aroka na mwana, onake ra magistrate rĩ ũyũ atandie. Kĩeha kĩa Nderitu nĩ atĩ thabarĩ ya kĩwatho yaremerera, ndũrĩrĩ citiganĩte cikuruhanagia ndundu ya athuri gũtũmĩra njĩra citagĩrĩire gũtuithania macira maya. Ya justice ya mũnogia, aciari mauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ we nĩwe wekire ũĩ, ruta 100, ruta 50, wathiĩ North Eastern rĩ he ngamĩra citao ngamĩra 200. Nĩ ũndũ wa kĩgirĩko kĩa andũ aya, Nderitu akĩĩta kamũcemanio na kwĩyũria ciũria ũrĩa angĩmateithĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ rĩ atigagwo kũ, aingĩ na twairĩtu nginya arũme nĩ kwĩyũraga mareyũraga. Arĩa angĩ rĩ marathiĩ into drugs tondũ areyona ndĩ wiki thĩinĩ wa thĩ. Rĩu tũngĩona atĩrĩrĩ, handũ ha thabarĩ ĩno yothe rĩ, andũ aya othe acokagĩraga story rĩ tũngĩmekĩra hamwe, akorwo ũrĩa tũreka we scare you away, ngĩũka ngiuga atĩrĩrĩ ingĩandĩka police care, njoke thutha njoke ndĩmwethe, nĩ tũgũtwarana hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩyo rĩtwa rĩagĩũkire polycare. We have come with a concept that all these cases of sexual based violence can be handled at one place. Kũringana na Nderitu gũkũ polycare kũrĩkoragwo na motungata mothe ma mũndũ mũhahame. Ngiuga haha tũheo magistrate, gũkũ tũheo investigator, gũkũ tũheo forensic lab, o thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ gũkorwo na psychosocial support, mũndũ wa kũhota gũkwarĩria gũkũhoreria meciria. Nyũmba ĩno wĩragwo ndũgethambe nginya rĩrĩa ũkona ndagĩtarĩ rĩ, twakĩrwo bafu na kĩoro haha. Kana autistic rĩ kanyitagwo nũ, kana karĩa karaita kĩmira rĩ na matarĩ nĩ tondũ wa wathe rĩ, mwana ũcio rĩ mekuona already mena ciana, manyitagwo nũ. Andũ acio moke tũhote kũmahe handũ marĩripotaga na makaheo counseling, mũndũ ũcio akaigua nĩ ndatĩwo. Ciĩko ta ici nĩ ciakinyĩire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na akĩanĩrĩra tabarĩra ya gũcihukia, thirikari ĩkĩiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi birioni 2.3 iria cigũkorwo cikiongererwo nginyagia ciringi birioni 5 gũkinyĩria mwaka wa 2026,
cia gũteithĩrĩria ũthuthuria na gũteithia arĩa mahahamĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa Tatua Tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Waidu, guti kudu turathi, utanegete ngirisi yakwa 20 iyo ya. Ngirisi 20 ni siko cia kugura mugunda. Nimu guti ugela mugunda kwa ngiri 20. No wone. Ndungiona. No nakurire ta tiri nduri kindu menyaga ndaiga no wone. Ndungiona. No kuona mugunda. Tari to futa no wone. Ndungiona. Thutha wa kwendia ma 2 phase 1, 2 igeka Leo guku tuli ni ma 2 phase 3. Buroti cine cia 50 by 100 na iturumete main road yenode. Na guo thogora ri. Tutinagetia ginyagia 135,000 only. Booking ni 20,000 only. Tusherera Roiro Town, Grid Towers, Fast Floor, kana utuhorere thimu namba nio 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Sasa. Ciũmbe ciothe ciĩ muoyo nĩ cigoce Jehova. Nyitanĩra na Martin wa Janet and the Bad o wagatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Na kiumia kwanjia thaa 1 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Harĩria twaraba tondũ nĩ kũmũgoca kĩrĩu. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagicemania nawe oro ringi mwena uyu ungi wa studio thini wa Betika iharo-ini na timu ya bururi ya Shujaa ni meharĩirie muthenya wa rucio ikereka ria keri ria mithunguko ya Betika cia rugby. Betika iria cikahanikira Edmond bururi-ini wa Canada. Imwana cia Innocent Simiyu maigĩtwo hamwe na USA, Chile na Spain thĩinĩ wa Pool B. Ngucanio ya mbere muthenya wa rũciũ magacemania na Chile, macoke mamenyane na Spain, nayo ngucanio ya mũico ya gĩkundi mathake muthenya wa kiumia na bũrũri wa USA. Ikereka rĩa mbere rĩa Vancouver muthia wa kiumia kĩhĩtũku Kenya marĩkirie marĩ namba 2 thutha wa bũrũri wa South Africa. Directing traffic, Martinez. He chooses to put it on the boot. Volplat's chasing. Does he get a bounce? No. It goes to Humwa instead, and he wisely just slows it up until his teammates can get back. Now there's space. 3 Kenyans lined up with options. A poor pass, but Oleok hangs on. Timu ya mufira wa maguru athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩ mekĩrĩire meharĩria ma mũico mbere ya ngucanio yao na nyarĩrĩ cia bũrũri wa Uganda muthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Nyabara wa nyararici Charles Okere augĩte nĩ meharĩirie wega nĩ ũndũ wa ngucanio ĩno ĩrĩa ĩragathakwo mwambĩrĩrio-inĩ kana kĩambĩrĩria thaa 9. Kesho
itakuwa na maana kwetu juu hiyo ndio game yetu ya kwanza na ndio itadetermine kama tutaenda kucheza Costa Rica ama tutaenda kukutana na hizo timu zingine. Tuko tayari na pia wao ni wasichana kama sisi na hatuogopi, tutacheza tu vile watakuja, pia sisi tumejitayarisha vilivyo. Na wako tayari kwa sababu tumejiandaa na tulianza hii safari kwa kutembea katika nchi mzima, kutafuta wachezaji katika vilabu, katika mashule, na pia wameweza kuonesha kwamba wako na huo uwezo. Na hii ni fursa yao ya kucheza mechi kubwa ambayo iko mbele yao. Tunaheshimu wapinzani wetu ambao ni Uganda. Tunajua wako na timu nzuri na tuko tayari kufikia kesho. Ile nimesema hapo mbele, tunawaheshimu sana Uganda, wako na timu nzuri. Na kesho sisi tumejiandaa kupambana nao kwa sababu Kenya na Uganda katika historia ya mpira hata ya kinadada ni mechi ambayo itakuwa ya kusisimua. Na thutha wa ngucanio cia Carabao kuhurwo mwaki kiumia giki na urugari muingi rucio irabu ciracokereria thiini wa rigi nene ya Ngeretha, na ngucanio ya kuhingura muthenya igakorwo gatagati ga Chelsea aria makanyita ugeni Manchester City. Manchester United thutha wa guikio nja wa Carabao ni West Ham, rucio makanyita ugeni Aston Villa kwa mucii Old Trafford, na mubira uyu ukarehwo imwe kwa imwe ni ceceni ya K24. Everton mari na Norwich City, Leeds na umashemanie na West Ham, goku Leicester City makimenyana na Burnley. Ngucanio ya mwisho ya rucio Brentford makanyita ugeni Liverpool. Ni muthia wa mohoro maito hwaini uyu wa umuthi, ngai kwendithiria hwaini muhoreru, hwaini mwega, na thutha wa ndagika cigana na muguko mukinyitanira na Kigosho live team itongoretio ni Martin wa Janet aria megukorwo magi twarana nawe na ukumenyithia maria marahanika mukinaga nao ukihunjagirio nginya thaa 7 cia utuko. Niĩ ngai kwendithiria hwaini muhoreru, thie na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV, tugagicemania muthenya wa rucio mathaa ma miaraho. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Wamusha. Ngai njega.